Kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩa mathikauti kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga thukuru-inĩ wa anake wa Kĩrũgũya kĩrĩkĩrĩirie na ũhandi wa mĩtĩ ta njĩra ya kũhĩmbĩria itanya rĩa President William Ruto rĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Kennedy Machora, arutwo a mathukuru-inĩ matiganĩte kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga makoretwo makĩheo mathomo ma ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie, ndũmĩrĩri ĩrĩa matanyĩtwo kũhunjia na nja. Tumepatiwa na Wizara ya Elimu target ya miti 2,550,000 na kila sub county iko na target ya miti 510,000. Sasa sisi Kirinyaga Central kwa sababu tumepata advantage ya scouts, tunaendelea kujipamba. Kufikia leo Kirinyaga Central tumepanda karibu miti 25,000. Kwa hivyo target yetu tunaendelea kuikimbiza, tunatafuta miti karibu 400,000. Gĩkundi kĩa mathikauti kĩambĩrĩirie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mwaka mũhetũku kũrĩa matanyĩte kũhanda mĩtĩ 10,000 matũra-inĩ ma Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Mheshimiwa Rais kulingana na vile amekuwa akisisitiza tupande miti, sisi kama wanaskauti wa Kirinyaga Central tunatazamia kufikisha miti 10,000. Machora augĩte atĩ mahetwo kĩbarũa gĩa kũhanda mĩtĩ 2,000,000 kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, rĩu akĩũria aciari nao gũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Mwaka huu kila sub county imepatiwa target ya miti 510,000, 510,000. Na sisi unaona Kirinyaga Central tumefikisha 25,000 kama sub county. Na tumekubaliana na kwamba katika ofisi ya Kirinyaga Central kila shule, kila mtoto atapanda miti 10 mwaka huu, na kila mzazi ambaye ataenda shule mkutano yeyote atapanda miti 5. Mũrũgamĩrĩri wa mathikauti augĩte atĩ arutwo aya na arĩa nĩ mathikauti nĩmetĩkĩrĩte kũhĩmbĩria rĩtana rĩrĩ. Nĩ tũrona ũndũ ũcio wekĩrwo thĩinĩ wa ciana wa kũhanda mĩtĩ, nĩ megũthiĩ makũrĩte makĩmenyaga atĩ to kũbanda ona kũmenyerera nĩ important. Gũkũ tũkĩrũgũya Boys nĩkuo tũraruta wĩra ũcio wa kũbanda mĩtĩ, na o mwana o mwana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekũbanda mũndũ mĩtĩ ĩtano ĩtano, na twĩ ciana kĩndũ 1,000 gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Arutwo aya a mathikauti nĩ matarĩirie bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ magũthiĩ o na mbere na gũkinyanĩria. Mĩtĩ ĩyo president akoretwo akiuga twĩna kĩoneki kĩu nĩ tũgũkinyanĩria kĩoneki kĩu gĩa president tondũ nĩwe patron witũ wa scout. Ukipanda miti inafanya tu hewa ikuwe safi na ina attract rain. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.